30. Nĩ kĩgirĩko kĩa Mary Kamunguna ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ kuma mwena wa Thika Landless kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtarĩria mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera kuma rĩrĩa atiganire na mũthuri wake na gũcoka kũingatwo kũrĩa maikaraga nĩ airũ ake. Thutha wake gũkorwo arĩte thĩna kwa ihinda, mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 nĩ arwarire mũrimũ wa meciria. Mũrimũ ũrĩa wokire wĩta igũtha kũrĩ Mary kuona ndangĩahotire kũrĩha mbeca cia thibitarĩ kũrĩa mũrũwe arigitagĩrwo. Nĩ twakinyire handũ ngucanio ĩkĩneneha mũno, mũiru wakwa magĩthiĩ makĩnyitana na mũthuri, itekũmenya agĩthiĩ akĩmũgarũrĩra mũgũnda ũcio twaikaraga, ũgĩũka rĩtwa-inĩ rĩa mũtumia ũcio. Ingĩra na magĩikia indo, makĩruta indo ciakwa ciothe magĩikia nja, igĩcoka ikĩanangwo igĩcinwo, na tũgĩtuĩka rĩu tũtirĩ na kĩndũ gĩa gwĩteithia kana kĩndũ gĩa kũhũthĩra. Mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa Dithemba nĩguo aiguire icera rĩa president mwena wa Ruiru na akĩoya ikinya rĩa gũthiĩ gũcaria ũteithio wa ĩmwe kwa ĩmwe. Na ona thengia wa kũgirio kũmũkinyĩra, president nĩetĩkĩrire kwaranĩria nake na gũcoka kũmũhe namba ya thimũ ĩrĩa angĩamũkinyĩrire nayo nĩguo kũhota kũmũteithĩrĩria. Ĩndĩ thutha wa kiumia kĩmwe thimũ ĩyo ĩkĩũra na ndacokire kwaranĩria na president rĩngĩ. President ndanjĩkire matharau, augire njikare harĩa aikarĩte nĩ ekwaria na niĩ after kũheana speech yake. President nĩ aririe na niĩ na akĩamũkĩra maratathi ma thibitarĩ marĩa ndamũnengeraga, akĩoya na tũgĩkĩgĩa kĩrĩko nake na ngĩmũtarĩria mathĩna ma family yakwa, na agĩkĩni promise nĩ ekũndeithia na agĩkĩhe gĩathĩ, na agĩta mũthigari ũmwe wake na akĩmwĩra tũcenjanie namba, na tũgĩcenjania namba na akĩnjĩra nĩ ngwĩtwo wabici gwake nĩgetha arore kana nĩ ekũhingĩria mathĩna macio mangĩ. Thengia wa president gũkorwo amũteithĩtie kũrĩha mbeca cia thibitarĩ cia mũrũwe, thĩna ndwamumire kuona ndahotire gũkorwo akĩmũhe gwa gũikara ta ũrĩa amwĩrĩire. Amu kuma aingatwo mũtũrĩre wake wacenjirie ũgĩtuĩka wa kũhoyaga andũ a wendi mwega. After kĩndũ 1 week thimũ yakwa nĩ ndacokire ngĩtiga ngari-inĩ, koguo na na ĩkĩũra. No nyende president andirikane na aririkane nyũmba yakwa, na aririkane nĩ ahete gĩathĩ, na aririkane still ndĩrĩ ona mathĩna makwa, na okorwo nĩ mwana wakwa after kuma thibitarĩ ndirĩ ndahota gũkorwo ngĩikarania nake. Rĩu ihoya rĩake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri no rĩmwe, aririkane kĩĩranĩro gĩake gĩa kũmũteithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta Wanyuthe.